Kila kitu imekuwa raised down to the ground. Kũngĩ nakuo, aikari na ahũthĩri a barabara nene ya kuma mwena wa Embu gũthiĩ Makutano mwena wa Mwea thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga nĩ macakaĩte kumana na wongerereku wa ikuũ iria iraumana na mĩtino ya barabara, ũndũ ũrĩa morĩtie ministry ya ũkui na waki wa barabara kũmeheria thĩinĩ wa thĩna ũyũ. Aikari na ahũthĩri a barabara nene ya kuma Embu gũthiĩ Makutano mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ macakaĩte wongerereku wa ikuũ iria iraumana na mĩtino ya barabara, ũndũ ũrĩa morĩtie ministry ya ũkui waki wa barabara kũmũrĩka thĩna ũyũ. Aikari aya maugĩte atĩ kuona ikuũ nyingĩ iraumana na kũgũthwo kwa atwarithia nduthi makĩria barabara-inĩ nene ya kuma Makutano gũthiĩ Embu, he bata thirikari ĩkoragwo ĩgĩkĩra mĩhĩnga na cionereria barabara-inĩ ĩno. Mũikarĩri gĩtĩ wa atwarithia nduthi kuma mwena wa Gathigiriri Mwea Kang'aa wa Mũiyũro akiuga atĩ kwa ihinda rĩa thikũ 9 kuma rĩrĩa mwaka ũyũ mwerũ wanjirie, mĩoyo makĩria 5 nĩ yũrĩte kumana na mĩtino ĩno. Boda boda yuthi no ngũmera woya kibikibi ĩkĩra helmet kĩongo, tondũ wagwa boda yaku ĩkoragwo kĩ impact ĩgũikagia mbere ũkahutia thĩ na kĩongo. Ũguo no njũrie yuthi arĩa aciari aitũ magũra mwana boda boda ndũkareke ime mũciĩ atarĩ na helmet. Kĩu nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno, kana reflector. Wona tweka ũguo ikuũ cia boda boda nĩ cikũnyihanyiha. Oho Mũiyũro nĩ orĩtie mĩkĩra ya barabara ĩkoragwo ĩgĩtherio, kuona rĩmwe ciana nĩ ciumaga mahuti-inĩ na gũcoka kũgũthwo nĩ ngari kana nduthi. Mũiyũro nĩ orĩtie aciari arĩa maragũrĩra ciana ciao nduthi gũtigagĩrĩra atĩ nĩ magĩa mathomo ma gũtwarithia nduthi mbere ya kumĩra barabara, kuona nĩo maraumĩra kumana na mĩtino ĩno. Reke tuge mwana ũkĩmũgũrĩra boda boda mũgerie cukuru nĩmetha amenye mawatho ma barabara, tondũ ikuũ iria nyingĩ cironekana itironeka, cironekana nĩ kwaga ũmenyo witũ, tondũ mũngĩona gĩkuũ kĩrĩa andũ marakuĩrĩire haha Gathigiriri, andũ acio nĩ kaĩ marakora indi o enyewe. Nĩ mĩario ĩrĩa ĩranyitwo mbaru nĩ mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Kirinyaga Kamau Mũrango, ũrĩa ugĩte atĩ ikuũ nyingĩ irongererwo nĩ ngari cia mĩraa iria ikoragwo igĩthiĩ na thibindi ya igũrũ. Ikuũ nyingĩ iria cionekaga Mwea ikoragwo nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa ngari cia mĩraa iria ciũkaga gũkũ itwarithĩtio nĩ andũ makoragwo mambarate kuma tena ciongo njega. Na rĩrĩa andũ a njokere rĩrĩa moka moraga andũ maitũ macokaga makora, na akorwo ti kũra moro na matwarwo borithi, makabe borithi kĩrĩa maramabe magoka makĩinũka. Mũrango endekithĩtie kũgĩa na kĩgĩna kĩa atwarithia nduthi arĩa makoragwo magĩkuĩra mĩtino-inĩ ya barabara, amu nĩ matigaga bamĩrĩ ciao na thutha oro hamwe na andũ arĩa mamaroraga igũrũ. Na nyende kũria from the county level ona ndĩroku even the national level, anake itũ a nduthi nĩ maingĩ mũno, mena atumia, mena ciana na mena family. Nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kwĩna benevolence fund ya andũ aya rĩrĩa ũndũ ta ũyũ wekĩka, gũtigatiga kuona ciana ina thĩna kana aciari mena thĩna. Ũguo nĩguo niĩ ndĩngĩũria thirikari nginya ĩrĩa thirikari nginya nene. Na Benson Ngahũ na Milika Wairimu kuma mwena wa ũyũ wa Gathigiriri makiuga barabara ya gũthiĩ mwena wa Ndindirũ kuona nĩ ĩkoragwo na mĩtino, na ica ikuhĩ andũ nĩ matete mĩoyo yao kumana na ngari iria irakorwo igĩthiĩ na thibindi ya igũrũ. Kĩndũ kĩmwe ingĩenda kũhoya arĩa mahũthagĩra ngari onao nĩ mamenye andũ arĩa mena kibikibi mena right ya kũhũthĩra barabara, tondũ ta mwanake ũyũ tũgũthikaga mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ wa ngari nĩ warĩ na mahĩtia nĩ tondũ overtakeire atarorete. Anake aya magũthĩirwo mwena wao na magũthĩirwo me raini yao. Barabara ĩno nĩ ĩmwe ya barabara iria ikoragwo ikĩandĩkithia ikuũ nyingĩ kumana na mĩtino ya barabara kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Boni kuma kũrĩa Kirinyaga. Kũngĩ nakuo aikari a matũũra matiganĩte wodi-inĩ ya Gaturi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a nĩ magunĩkĩte na ũrigitani ũtarĩ marĩhi rungu rwa tabarĩra ĩrĩa ĩtwarithagio na mbere nĩ seneta wa kaunti ĩno Irũngũ Kang'ata. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, namba nene ĩrarĩ ya andũ akũrũ arĩa magũmĩirwo nĩ mĩrimũ ya cukari, kũhaica thakame, ya marũngo na nginya maitho gatagatĩ ka mĩrimũ ĩngĩ. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gaturi nĩkuo mĩhang'o ĩno ya motungata ma ũrigiti ĩkinyĩirio mũingĩ wa matũũra ngũrani ma wodi ya Gaturi na kũrĩa kũrigicĩirie, mũingĩ ũkĩyumĩria na njĩra nene kwamũkĩra motungata maya. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa arĩa mateithĩkĩte na ũtungata ũyũ nĩ arĩa akũrũ, arĩa marigitĩtwo mĩrimũ ngũrani ta ya marũngo, cukari, gũteng'era gwa thakame oro hamwe na blood pressure, hamwe na mathĩna ma maitho. Nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ nĩ ndahota kũrigitwo thĩna ũrĩa nyuma naguo, thĩinĩ wa Gaturi primary. Nyuma na thĩna wa kũimba kũgũrũ, nĩ ndaheo ndawa, nĩ njũĩ nĩ ngũhona tondũ Ngai e mbere. Niĩ nĩ ndathondekwo na rĩrĩa ndathondekwo nyuma na mĩrimũ mĩingĩ, no ndawa gũtirĩ ndawa ndaga, na maitho nĩ ndathondekwo. Niĩ nĩ ndarigitwo ta maitho, nĩ ndaheo macicio ma kuona ũtheri ũndũ na ngĩthoma ngoraga ndirahota gũthoma, ngacoka kũgũrũ gwakwa nakuo nĩ ndathondekwo ũndũ gũikaraga gũkĩgandaga, ona ndawa cia mahĩndĩ. Andũ aingĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ ũtarathondekwo ka gũtirĩ ũrainũka atathondeketwo. Ian Njũgũna, ũmwe wa arigitani arĩa matungatĩte mũingĩ ũyũ wa Gaturi, akĩoya mweke ũyũ gũtara andũ gwĩkĩrĩra mĩrĩre ĩrĩa yagĩrĩire o hamwe na kũnogora mĩĩrĩ nĩguo gwĩthema kũnyitwo nĩ mĩrimũ ya mĩikarĩre. Nĩ tũrageria nginya kũmaadjustĩra ndawa tondũ nĩ tũrakora nginya mismanagement iria ciekĩkĩte. Nĩ tũramageria gũtuĩka adherent to ndawa, manyue ndawa ũrĩa kwagĩrĩire, na nĩ tũrathiĩ tũmateithĩtie. Mũbango ũyũ wa gũkinyĩria mũingĩ wa Murang'a ũrigiti ũtarĩ marĩhi ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere nĩ seneta wa Murang'a Irũngũ Kang'ata. Andũ matũrĩte me mĩciĩ marwarĩire kuo nĩ kwaga maũndũ mangĩka, thĩna nĩ ũmakĩrĩte mũno, na kwoguo nĩ tũgũkena mũno nĩ ũndũ wa mũheci seneta witũ tondũ nĩ atũteithia. Reke tũririkanagia aciari aitũ mũno, tondũ ũngĩgera haha nĩ ruo rũingĩ, nĩ ruo rũingĩ ũkĩona cũcũ ndarona, guka ũngĩona ndarathiĩ na oke ĩ wiki, na arĩ no tũririkane tũtikariganĩrwo nĩ mũciĩ. Rekei tũgokaga tũkamarora, na to hĩndĩ ya thigũkũ, tũgoka tũkamenya ũrĩa marathiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gaturi, Kĩharũ, kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.